Aikari a kaunti cia Nyeri na Nyandarua ni meguteithika kiwonjoria thutha wa thirikari kuga ni gwaka barabara iria kuma Tetu o nginya Kipipiri. Kwa dakika mbili tuombe. Makiaria mucemanio-ini wa kuheana mawoni megie waki wa barabara iyo iria kuhitukira mutitini wa Aberdare mwena wa Ihururu, matongoretio ni mũmbunge wa Tetu James Gichuhi ni mugite ati barabara iria ikwambiriria ica ikuhi ni gutigirira ngarama ya kuhurana na biashara na indo cia migunda ni kunyiha. Environment ithondekagwo ni ene bururi na matingithondeka environment mahutie uhoro wa nyamu icio ni njega to ni turehagira mbeca. No umane ati ni heo kure chibataire guikara na ithu tuheo kamweke na ithu tuhure biashara citu nigetha na ithu tuhote gucimenyerera cikare mwena wacio na ithu tuthondekere na mwena kiria no itikerwo ati tukuhingirerwo biashara na andu mature na thina nigetha ati nyamu igiture hau no tuthondeke maundu uria magiriire to ni citu ni turamienda tondu ni kuhingura uhoro wa biashara itu na kaunti ya Nyandarua tuhote na tondu ni hakuhi muno ni kilomita 42 tuhote guthie na guteithania ona gukuria matura maitu. Oho ni ongereire kuga ati indo nyingi cia migunda na muno mwena wa Nyandarua ni igiaga na goro muno kuna imakinyagira ikoragwo ihutukiirio makiria ma kilomita 100 no thutha wa barabara ino gwakwo irikinyaga na ihenya tondu ni kilomita 48 kuria mbeu njithi moritio maheo mawira wona waki uyu wambiriria. Our president niwe roka guci commission we personally na cirambiriria mweri wa gatatu latest niguo ikorwo ikiambiriria na andu wa Nyandarua makuhota guteithika ni undu wa ukuria wa indo thiini wa thoko-ini ya kwendia indo ni gukorwo andu magiteithika muno ona njira ya guthie Nairobi ndigwikuhia tondu mundu ni weciria handu wa kugera njira ya Murang'a na ugere njira yo githie Nairobi na muno ni uhoro wa kuhingura Nyeri na kuhingura thoko ya Nyeri. Barabara ino ya maumawe kuhitukira kaunti-ini inya na ikuhuthira makiria ma ciringi bilioni 30. Kameme TV, njitagwo Wangari wa Kibaki.